Then the last question. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa mwanya ũrĩa ũretĩtio nĩ amemba Sacco ya ũtheri kuma mwena wa Ngariama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kũheana mwerekera mwerũ wa Sacco ĩno thutha wa kwaga mwĩhoko na arũgamĩrĩri arĩa mararĩ ho. Liquidity possession nĩ director. Kũringana na amemba aya, kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩkoretwo ĩkĩungumia kĩgĩna kĩao na mathiĩ bengi marakora gũtarĩ mbeca, makiuga rĩu ciaigana nĩ ciaigana na no nginya mehere na ũthuthuria ũtabanio. Nĩ atĩ kũrarĩ na gross misconduct ya management, na nĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekuoneka mena gap. Kũroneka management ĩtabũthagĩra the right credit policy, matirarĩ na njĩra njega ya loan recovery process na mathĩna mangĩ maingĩ, na koguo rĩu members ma propose gũkorwo board ĩyo ĩgĩ step aside na gũkorwo kwĩna interim. Na niĩ mbana ta waziri, wĩra wakwa gũthikĩrĩria members according to the law, magĩbuataga watho nĩgetha tũgĩe maũndũ acio makĩagĩrĩra. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ board ya Ũtheri Sacco nĩ yabera obici nĩgetha gũthiĩ na further investigations, arabu rĩu kũgĩe na interim ĩrĩa members mathura nĩgetha makorwo makĩmatungata for the next 90 days mbere ya tũgĩte mũcemanio ũcio ũngĩ. Agĩtongoria mũcemanio ũyũ, minista wa iganda, wonjoria na thaitĩ Albert Mũnene Njerũ, amemba aya maretĩtie mũcemanio wa mwanya makĩenda gũcenjia ũtongoria wa Sacco ĩno na mararũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya gũikia nja arũgamĩrĩri arĩa mararĩ ho na mamũra erũ arĩa mekũnyitĩra kwa ihinda rĩa thikũ 90. Ũtheri Sacco ĩrarĩ na issues, nĩ registered, lakini registered ĩ BOSA operating, operations ciake ciakorwo i back door, back office, not in front office. Na nĩ tũkoretwo tũkĩ operate front office, kũrĩ na irregularity kidogo. No the new committee nĩ ngũma request manjie with speed, with immediate effect, fresh registration nĩgetha Ũtheri Sacco ĩkorwo registered na SASRA na maũndũ mayo makorwo makĩthiĩ wega na makorwo makĩthiĩ as per the law. Albert augĩte nĩ gũkoretwo na mathĩna kũrĩ thaitĩ nyingĩ kumana na ũrũgamĩrĩri mũru, no ministry yake nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũma maabitha nĩguo kwaranĩria na memba na magatabania ũthuthuria. 8 milioni ĩ ciakobithirie Sacco mena rũtha rwao na mũrĩmi wa kawa atwarie kawa gake, koguo rĩti itũ ĩkĩrutwa matianatwĩra atĩ kwĩna 8 milioni marutire makĩba Sacco. Tugacoka tukauga atĩ nĩkĩo twathura Ngarĩ wa Benandi na twathura Kĩnyua wa Maembe, Kĩũra wa Maembe, nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ, na tondũ namo nĩ tũramathurire mweri wa gatandatũ, nĩ tũramathurire thĩinĩ wa management ya Niũngariama ĩ mathiĩ mathuthurie mabuku mau, matwĩre nĩgetha tũmenye atĩrĩ nũ wabeanire rũtha rwa mbeca cia mũrĩmi ikobithanague. MCA wa wadi ĩno ya Ngariama na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ Mũrĩithi Kĩbĩnga akiuga ndũgũmano ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ ĩkinyĩte mũthia na marĩ na mwĩhoko atĩ arũgamĩrĩri erũ nĩ megũkorwo makĩramata mbeca cia memba na njĩra njega. Thĩinĩ wa Ũtheri Sacco ĩ makũnya nĩ marigĩtwo nĩ wĩra wao ũrĩa twamathurĩre, na tondũ nĩ ũramaremire rĩ, wĩra wao nĩ ũramaremire rĩ, nĩ maumĩre twandĩke Gen Z, nĩyo rĩu ĩthomete matukũ aya, nĩ aramenya ũrĩa areka na nĩ aramenya kĩrĩu ĩamba nĩyo tuyo tũrengeria Gen Z ana roko yumĩrie tondũ tũramenya wĩra ũrĩa tũmathurĩrĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Ngariama gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.